wa mbere mundu ure werega kwanirira ukorwo akiehera thini wa murengo ucio etagwo Wangui wa Ngirici na arugama giti kia gavana kuria Kirinyaga County ni turiga kuona gavana wa Murang'a Irungu wa Kang'ata akiuga ni ima mwena ucio oka mwena wa one term ndanakiwa ni one term ni turakiona mundu MP wa Kandara ugitwo Njuguna ni arandeire muthenya wa ira mundu ucio ungi wa kana wanirira ni ima etagwo atia ni Miriheze Ndung'u Ani riwe wa gutarario na atongoria a Kirima ndokirie mucene na ni uhoro wa ma Aigua gwa niguo kuhana aciarugithitio ni mundu gwitwo Irungu aya andu 10,000 makarugirwo okay kwarugitwo irio nyingi muno riu ni gwacokire gugitumwo andu aya wigua metagwo goons Ara marokirira giko hedio ndu etuga kiama no one term hedio kiama ri turauga no one term gugitumwo andu mokire makiingira ndakwira mbara iria twahurirwo ngugi nginya we ni wahurirwo urauga kuhurwo ka kuinuka nui ukurutwo nguo ciothe indi ndeto icio kautakimenyire ni amara kuruta nguo yacio mokire urorio ndaragio wapi Teje ngamoria ni ndu iyo Teje ni ndui ati ni thimu kwa munyakari ndakoretwo ndimikitie ta makona uria ndainukire na thimu Irungu Nyakera gutire thimu inukire nayo ciirwo ciothe na ne amara muhura ni nguni cia tuhurire mbara riu ri mesiragia hithite thimu na guku nguo-ini ngurwari-ini nguo iking'auranio ngerutwo ni muthuri ungi akuga oi matikamunyite riu gwati uria wariho ni mainukire tondu riu ndokire ngikabwo uguo ngigucio ngitwarwo na nja nduthi iria yonirwo niyo yanguire tatara we nduthi iguru winui riu wathire atia kiremba wari nakio ngorutetwo nguo kiremba gigatigo ngorutetwo nguo kiremba riu wari nduthire we ndui mundu anduthire ukumunyita amwira atirethwo akinya na hau be ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ogeni thini wa tafaraita ya muthenya umuthi ni meyakwa wakwa ni tinamba kwa kigacira thini wa maundu maria mothe ukuretwo gika na kundu kuri guothe ukuretwo githi maundu maku mothe makurete makigacira ni njitwo ngugwa Karanja MC Mumbui wa Baria Marigura nyamukire mwekwe mekumagia muka wa Golden Palm gwira Golden Palm ni kundu kwa muno ngiko huruke na family na arata ni kundu guthaka muno ni ruka wone maundu maria mothe tukwiraga tukuragira tafaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukuragira maundu maritu andu mako makira thini wa uturo kwina andu angi moka kuitura guku kwina andu angi moka okena guku kindu kia gitumaga twitwo the muri family the only family the positive vibes twa mundu mweke wa kwiyaria kwiitura na mundu wakiana rugano rwake kuringana uria we angiona kwagirire na uria we mwene angienda uguo niguo twikaga no wega nguri kenete no tuthii na mboko twikunie mekereri kuya guthi na mboko kigacira terera metagwo Findrad Properties Limited arane area broti guthi ku bururi ritu na turagucokeria ngatho nitondu twanita hamwe na ithu thiini wa mawira mothe tukoze tukiruta Findrad Properties Limited ne area broti guthi ku bururi ni marakwenderia broti mwena wa Murang'a kundu gwitagwo Kiharu na turarikirie Genesis phase 1 na turamirikia iyothe riu kiumia giki muthenya wa Saturday niguo twako tukiraunch Genesis phase 2 no iri andu nimambitie kubuku broti otugundiga broti ni cia muigana wa 50 by 100 kwina farafara kwina mai kwina thitima oikaigwa ni kwa mweshimwa ndi Nyoro Kiharu umenye ko tutirakwera kundu gugakura ni kundu gukurite kwina mai kwina farafara kwina thitima ona kwina mai ma kulima na no ukia wake ku uthomithagirie ciana cia kufuri na red soil turakwereria broti muigana wa ciringi 650 650 no hore thimu nigetha ugatwana hamwe ni thimu muthenya wa Sunday Saturday no iroka atugathi hau Saturday guthi kurukoro tukihora mugundo ucio nigetha tukorwo tukianoiti na tukira mwathani tukiwa kurathima na tukiuria mwathani etikire gukorwo akirathima andura makorwo meho etikire gukorwo kina CEO
Fineland Properties Limited umure ni ugatujoin muthenya wa Saturday kana ukubuku broti hau uguo 0768889923 07689923 na maundu maku mothe ni mekura memega njitikire gurikani ati Phone Prince Kenya ni endia broti a thimu bururi-ini origi Phone Prince ni endia a thimu guku bururi-ini aria moikaine gatu urikane andu metagwo Phone Prince no kambuni ire tongoretie hari wendia wa thimu ikorwo wi hau uguo no hote kurokiendia thimu kana ukorwo kiendia thimu kana ugabatara ukigura thimu legit wathigwo Phone Prince thimu yaku ni urakorwo ukigura thimu ya kirathi ki iguru either no ukorwo gicenjia no gicenjia na tukwenda kwira congratulations andu aria othe marehotonire thimu thiini wa season ino congratulations na tukamucokerie ngatho cia mwanya na no hote kugura thimu yaku thigwa Phone Prince tukora kure Bazaar House first floor wathi kukorwo ukigura thimu yaku legit no gure speaker cia bluetooth no gure indo ciothe tablet cia ciana indo cia miriga yothe it is your season ukorwo ugicenjia thimu season ino kwina kindu gitagwo Big Voices soon and very soon no twenda tugutangatha hoingi Big Voices karibu sana thank you very much ugacokia ngatho cia mwanya muno twina miri wa heze thiini wa gikaro giki ndigire kwina andu muroiga ati we wi mundu mutendi niki tondu we ni urameka ni roneka ati ndiu niki kiratumire andu maigi uguo tamba ndaririe gutenda ni ta andu gutenda ni mundu muregenyuki ni mundu urite njera ni ndaramenyekana ki ona ndaramenyeka kuria rori riu nie ri ndi uyu guo ona korwo ndui mundu ndeonaga no mundu ora ni abatia kerwo ni ora mundu ndeonaga na ningi mundu ri ndui ona ndungihota kwita ritwa ni gwitwo witagwo ni by the ri ona ndubati kuga andu manjitaga njitagwo nikio wonaga ati ni ti nditaga ni njitagwo Ngugi wa Karanja tondu njitagwo tondu andu manjitaga ni andu magwitaga we mwenyewe ndungihota kwita tondu mundu ndeitaga ta mbwe mbwe ni mbwe ni itaga na no yo yagitikiririe mbwe ke ita ate tondu mbwe ni itaga itaga tondu itagwo mbwe yugaga mbwe to niguo gitagwo okay ndui uhoro ucio ni ndiroi ndikwira ngugererie guthomithia maundu maingi ati onyanie maundu maingi aiko tha ici mwenye urathi mwena uyu no riu ritambo tugeithie ni ndamugeithia mwiroreri wakwa Ngugi wa Karanja the Murios family nithu twi haha andu ingi ni makoretwo makinjuria niki kwi hindi Ngugi ndakorwo na kihinda kiritu muno ria ndaugirie ati ni ndatangatha umenya atiriri umenya ora wikite ni atiriri umwe wa mahitie maria waneka muno ri na tondu ni ngukwira ri we ri wira waku ri ndubati ukorwo ni wokire ukiuga we wi wa murugamo wa andu aria metagwo tutam haha na ugithianga mugaru na wendi wa andu ingera makumaga thutha urio one term kana urio two term riu ri tugukinya hau ngwire kuria tha ici nugame abo twire wiko we mwena uriku tha ici ndire murugamo ndinaguo no ni mwerekera wakwa kuria ndorete ri ndorete Jubilee tamba uga abo twire riu tha ici wokire ha ukiuga we wi two term riu tha ici wiko ici ndi mwena wa Jubilee uga mwena urio ri Jubilee ikoragwo mwena wa one term tokuo ngiri okorwo ni kwiriri no riu tha ici nduracokire wega nie riu na maguru mere riu njuri atiriri ngurire atiriri miri kayugurukaga niki kuga ati ni ndirenda gite na ni ndirarugama na mwena kuguruka wakiugire woka ukaiga ha ugukia nie mwena wakwa wa nganu wa two term ngariu riu ningi ni wacoka one term ndacoka mwena wa one term tondu ona kwiragwo atiriri muthomi muge ikagia maitho kabere ndirona atiriri ni nyumite hari ni njurite bara na ni riu tondu ndironire ni njurite bara riu amenya ona ndigwetera gucokio bara we cokie riu we nduraruhititie kio macori riu ri uracokire riu ni ndi mwena ucio riu mwena wa one term ni kuo ndi riu tha ici oro ni arituraga uyu ati riu riu ni ndi mwena wa one term na kiama giakwa ni Jubilee ndukige ni maritwa tuga ni maritwa bakwa njitagwo garire mwena uriku
niĩ maretwa makwa njĩtagwo Mĩrĩ one term no kĩama gĩakwa nĩ Jubilee. We wĩhoro njũria atĩrĩrĩ karĩ kĩ wonire karĩ kĩ ũronire nĩgetha nyume kĩũria kĩa mbere nĩ atĩ nĩ kĩ ũronire nĩgetha ũgarũrũke tondũ wokire haha no kĩanĩrĩra ũkiuga kũringana na woni wakwa ndaiga we nĩ kĩ ũronire nĩ nyonete maũndũ maingĩ mũno matarathiĩ wega wa mbere reke ngwĩre niĩ nĩ ngoretwo na maũndũ maingĩ mũno ngĩka na hĩndĩ ĩrĩa ndatangathire ũhoro wa gũkorwo ndĩ kĩama-inĩ gĩkĩ rĩ nĩ ndahũrirwo mũno nĩ andũ na njĩra nene mũno nĩ ndahũrirwo mbara yarĩ nene mũno no niĩ nĩ ndĩraiguithĩkire rĩu Ngai nĩ anjaragĩria na njĩra nene mũno niĩ ndĩrerwo atĩrĩrĩ Mĩrĩ uma kũu ũrĩ ũthiĩ mwena ũrĩa ndĩrakuonie ume mwena ũcio kũrĩa ũrĩ ndĩrauga uma kũu ũrĩ ũthi mwena ũrĩa ndĩrakuonia tondũ nginya wĩra ũrĩa ndakũhete nĩ watiganĩirie nĩ mawĩra maingĩ marĩa ndarutaga nĩ ndatiganĩirie nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ ũndũ wa kĩama rĩu njũria atĩrĩrĩ ingĩrire kĩama na maũndũ makwa mothe na hakiri ciakwa ciothe ikĩũrĩra kĩama-inĩ ngĩaga gũkorwo ngĩ-separate kĩama na maũndũ marĩa no njũria atĩrĩrĩ ũhoro ũcio woimĩte kwa ũkakuanĩra gũkũ atĩ nĩ wathama nĩ wathiĩ ndeto icio warutĩte kũtwambĩria hau na ti kũruta ndarutĩte no niĩ mwenyewe ndaiguire atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩraiguithĩka nduĩke mama Kanairo na kĩama gĩakwa kĩrĩa ndĩrenda nĩ gĩkĩ no ũrarũgama gĩtĩ ona rĩu kaka ndigĩte ndiakwĩra kĩama gĩakwa nĩ Jubilee ndigĩte no ũrarũgama ndigatiga ona ora kwĩra andũ maranjũrie we wĩra wa women rep nĩ ũramenya nĩ ũrĩkũ Mĩrĩ nĩ ndamenyire thomete rĩu wamenyire nĩ wĩra ũrĩkũ wa women rep rĩu ti rĩrĩa twarĩ nawe haha wĩra ma women rep ndimathomete mũno wĩra wa women rep nĩ ũrĩkũ ndũraga kĩrathi wĩra wa women rep Ngai nĩ wacokire kĩrathi ĩndi gũthomera kĩ menye ũhoro wa polytechnic mũthĩ ndirahota gũtheka maingĩ thekete ngago ũthome ũhoro ĩtagwo political science ĩyo nĩyo ndĩrathomera nĩgetha wa mbere ndambirie gũthomera kũmenya atĩrĩrĩ women rep agĩrĩire gwĩka atĩ kaĩ ũthiaga kĩrathi ũgathomera wĩra ũcio ni akĩrĩ mũhaka ũthomera korwo akiuma akĩrĩ mũhaka nginya ũthiĩ ũthomithie ũhoro wa katiba nĩ ũkamenya katiba stroke 1 yugĩte atĩa rĩu katiba stroke 1 yugĩte atĩa na stroke 1 niĩ ndĩraraga gũkũ wĩra-inĩ wakwa rĩ wĩra wa women rep ndĩramenya nĩ kũrora atumia kũrora twana twa tũirĩtu na maũndũ ma divairo nĩ ndũĩ divairo kũnyitwo mĩgwate gwa ciana ti kũnyitwo mĩgwate gwatwo kĩa hinya so you have to separate the two rĩu ũndũ ũngĩ ũrathomire ndĩrathomire maũndũ maingĩ nĩ ndamenyire mũigana wa andũ arĩa ndĩrathiĩ gũtongoria Nairobi atumia ũratongoria atumia igana atumia milioni ĩmwe na ngiri igana milioni 1 na ngiri igana no andũ othe arĩa me Nairobi rĩ nĩ milioni 2 na ngiri 400 na ngĩcoka ngĩmenya atĩrĩrĩ ciĩtagwo ndũ icigo cia ũmbunge cia Nairobi nĩ cigana 17 nĩ 17 gweta MCA haya gweta ithano cia MP kĩa mbere icigo cia ũmbunge tutikĩrĩ na Dagoretti North na South tutikĩrĩ na kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo Embakasi na kwĩna Embakasi igĩrĩ Embakasi North na Embakasi East Ngai wa mĩtheko njokerera tondũ ndiraigua tondũ rĩu ingĩrĩ kũgwara gĩtĩ gĩkĩ rĩu kĩthiko icio nĩ 4 nĩ kũtheka handũ haku ũmũthĩ tiga kũmaka ũcigo kĩngĩ haya uga njuge cigana uge ndenda ũkinye 8 tu kĩu kĩngĩ gĩa gatano Starehe na Starehe na twĩna kũrĩa Kĩbĩra nĩ gũtirĩ Kĩbĩra constituency ĩtagwo Kĩbĩra
Tiki nĩ ciakinya ũkũnjĩrĩte ithano. Aca ngũkũrĩte inyanya. Rĩu wena ũraroga na rĩu ũkũhota gwĩka atĩa campaign ũtoĩ? Aca nĩ njũĩ ndikĩũĩ atĩa na nĩ ndĩramenya nĩ 17. Na angĩkorwo ndũĩ nĩ 17 ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya ta ithano. Ndakĩmenya na nĩ ndakwĩra. Kaĩ itakwĩra ndagurĩti North na South. Rĩu nĩũramenyire wĩra wa mũtumia nĩ ũrĩkũ? Wĩiga mawĩra ma mũtumia ũrĩngĩ nĩ maigana? 80% ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩire mwena-inĩ wa atumia, airĩtu, tũirĩtu ũguo na maũndũ macio makĩrĩa ma divairo maũndũ macio. Haya 20% nĩ hutagia ũhoro wa disabled na tũmwana. Rĩu tondũ nĩ mbeca iria ciheanagwo ciĩ women rep nĩ aheagwo mbeca? Aheagwo milioni 1 na 700,000. Mũcara wake ũkoragwo 700,000 na milioni 1 ĩkoragwo ya kũrũgamĩrĩra ikundi ũguo. Mbeca icio ciheagwo atumia ciĩtagwo atĩa? Cia kĩrĩa? Empowerment fund. Ciĩtagwo atĩrĩrĩ, ciĩtagwo GAF. Ũrĩirĩtwo. Na rĩu njũria atĩrĩrĩ, we nĩwe tũrehokera gĩtĩ kĩa Nairobi? Nĩ niĩ women rep waka Nairobi. Tigai na ngũgĩ tondũ arenda gũtũma ciũrio iria ũkire kũnjũria. Tondũ ũmenye rĩu kũringana nawe rĩ, ũrenda tũna kũmenya meciria maku na tũmenye maũndũ marĩa mothe ũrabanga. Meciria makwa nĩ atĩrĩrĩ, meciria makwa mothe ndĩmaroretie itũra rĩa Nairobi na niĩ nĩ ndĩharĩirie kũrutĩra mũikari wa Nairobi wĩra. Data women rep. No we tha ici we kũringana na ũguo ũraria hano nĩguo wĩna ta convincing power atĩ nĩ ũrĩkĩtie kuoya gĩtĩ kĩu. Ni wega biũ. Ni wega biũ. Niĩ hatakĩrĩ mũndũ ũngĩnjinda ũkanau. Ona acio ona makĩhiũria gũkũ. Tatiga nĩ ũkuona. Njume we ngĩũkĩte ndĩrakĩheo kĩrĩa. Kĩ? Mũthĩgi wa Nyakĩnyua. Ni. Ngai. We nĩ ũraya mũthĩgi wa Nyakĩnyua? Ni mũtirima wa gũtirimia Nairobi. Na ndĩrakĩonire nĩ waheanwo kaĩ ũkĩheagwo andũ erĩ. Aca ũcio araheirwo aracoka arerwo ndagĩrĩire kũheo, kũrorio nũ wagĩrĩire kũheo. Watuĩka nĩ Mary Waheze. Ni ndĩrathurwo. Nĩ ũragĩthurirwo wega. Rĩu kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ rĩrĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ waima rĩu official nĩ waima mwena wa 2 term, rĩu woka mwena wa 1 term. Nĩ maũndũ marĩkũ ũronire mwena wa 2 term ũrona nĩkĩ kĩratũma ume mwena ũcio ũke mwena ũyũ ũngĩ? Ndĩna itũmi ciakwa niĩ mwenyewe iria ndingĩtinda ngiuga ũhoro wa itũmi ciakwa, no niĩ nĩ matua makwa na itũmi ciakwa iria iratũmire ndigane na mwena wa 2 term na ndĩratua matua makwa mwena ũrĩa ngũrũgamĩra nĩgetha hote gũkorwo ngĩtwarithia, tondũ wa mbere ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa itaingĩrĩte kĩama gĩa 2 term nĩ ndahotaga gũkorwo ngĩteithĩrĩria ciana cia street, kũmahe irio. Nĩ ndĩrakoretwo na wĩra mũingĩ mũno tondũ nginya ciana cia street ũmenye nĩ niĩ nyina wao na nĩ niĩ ndĩmaroraga. Rĩu gũkorwo nĩ ndaingĩrire 2 term andũ othe makĩamba makĩnjeherera mone ũrĩa ingĩka na ciana icio. Wathi kwĩra andũ hei ũteithio nĩgetha tũhote gũteithia ciana ici. Ta rĩu hĩndĩ ĩno ya mbura tũrathikire ciana 28. Mũburiko ũcio oka ũguo tũrathikire ciana 28. Wathi kwĩra andũ nĩ tũrenda ũteithio nĩgetha tũhote gũthika ciana ici, thiĩ gwa 2 term ũgethe ũteithio. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, we ũgĩthi kũu ti mũgambo wa Ngai wĩiguĩte? Aca ndaiguĩte mũgambo wa Ngai. Kũrĩa ndaiguĩte mũgambo wa Ngai nĩ rĩrĩa nderĩtwo nduĩke mũtungatĩri. Arabu rĩu ngĩkĩona no nduĩke mũtungatĩri na ndungatĩre itũra rĩa Nairobi. Rĩu ona kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, rĩu rĩ ũkiuga nĩ kwenda gũtungatĩra Nairobi. Haya, rĩu rĩ kwĩna andũ maroigaga atĩ we wĩ mwe wa andũ arĩa mararĩhĩtwo nĩgetha mwambie ũka kwagagia gũkũ Central mũkĩambĩrĩria kugaga atĩ anga 2 term. Hena mbeca wahetwo? Niĩ ndirĩ kĩndũ ndahetwo niĩ mbeca nĩ icio tũthiaga kũu twaingĩra tũkaheo tondũ kĩrĩ mũthii wa kũrĩa mũno. Kũu? Mũciĩ mũnene. We nĩ ũrĩ wathiĩ State House? Maita 8. Maita 8 wathi gwĩka atĩa kũu? Ona Monday ĩno ĩrarĩ ho ndarĩ kuo. Warĩ gwĩka atĩa? Rita rĩa mbere wathire kũ? Ona Saturday ndarĩ o kuo. Haya nĩkĩ twambĩrĩrie, rita rĩa mbere gũthiĩ State House wathire rita rĩrĩkũ? Rita rĩa mbere ndathiĩte hĩndĩ ĩrĩa gwetĩtwo mbunge.
Kama we mũmbunge. Ndiarĩ mũmbunge no ndĩrakĩenda gũtuĩka mũmbunge. He ndĩgwetĩtwo ndĩra marenda kũhũranĩra tigiti na kĩama kĩu. Gwacokire gũgĩtwo aspirant. Aspirant. Mai. Atarĩ kũ? Acio wauga. Gũcoka gwĩtwo ũũ? Gũgĩcoka gũgĩtwo hĩndĩ ĩngĩ gwetĩtwo Gĩthii. Hĩndĩ ĩyo wathire wa gũthirwo mbeca cigana heyo ya aspirant wa gũthirwo cigana? Hĩndĩ ĩyo twaheaga 50. Ngiri 50? Hĩndĩ ĩyo twaheirwo 5. 5. Hĩndĩ ya mbunge twaheirwo 50. Mbunge atĩa? Arĩa athure. Kama wĩ mũthure? Ũgĩthiĩ rĩu ngũ. Waigua nĩ kũrathio rĩu rita rĩa kerĩ, rita rĩa gatatũ rĩrĩa wathire. Ndĩ gwetĩtwo Gĩthii. We kwani we ni Mkisii? Ona hĩndĩ ya Maathai ndĩragĩkĩrĩte nguo cia Maathai na Gĩthii. Ĩni. Kawe wĩtagwo atĩa? Niĩ ndĩraugĩte mete cio njethiĩ na mũtĩ. Umuthi gĩthuri kĩu gĩakwa nĩ kĩrahĩtĩria mũno ngoretwo na kĩoma kĩũru mũno. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, rĩu hĩndĩ ya kũrinwo nĩ wathiĩte? Njage na nĩ ndaikarĩte harĩa mbere. Ĩni. Na ndĩraiguire hena andũ marahũra na ũhoro wĩgiĩ akũrinwo ũguo mathiĩte kũu ũguo. Ona he angĩ ndĩraiguire makiuga atĩ andũ nĩ megũkua ngarĩa mathire. Tũtigũkua tondũ mahoerei Ngai mahone. Tũtigũkua. No in fact he hĩndĩ ndĩronetio na nĩkĩo kĩratũmire nyende kwamua kwamba kweherera kũndũ kũu. Ndĩronio he mũtungatĩri mũnene mũno gũkua. Arĩa amwe twarĩ kũu. We ũronio? Tondũ ndingĩonio. No kũria. Nĩ ndĩronio. Ũronio akuĩte? Ni na ndĩramũmenya. Na nĩ ndĩmũĩ na ndĩronio akuĩte. No hena ũndũ ũrĩa wonio kahanĩka? Kira Kaitonirio Gĩthii Mũrang'a rĩ wa. Ndakĩrathĩte Raila nĩ egũkuona agĩkua. Tondũ ũcio ti ũrathi. Ona rĩu ũcio ndweterere wone garĩ ũkũhinga. Haya rĩu kiuria kĩu kĩngĩ. No rĩrĩ ũcio ndegũkua tondũ wa gũthiĩ State House. Nĩ kũrĩkia arĩkĩtie wĩra wake. Rĩu kiuria kĩu kĩngĩ gũkũria nĩ atĩrĩ rĩu we rĩ akũrinwo hĩndĩ ĩyo mwathiĩte rĩ ndĩronia andũ makĩnegena makoiga atĩ we nĩ waheirwo ngiri 5 kana waheirwo nyingĩ? Ndaheirwo icio 5 nĩ ndiaheirwo nyingĩ. Rĩu njũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ rĩu tondũ oima mwena ũcio wa two-term woka mwena wa one-term rĩ ndũkwĩra tora confuse andũ arĩa makumaga thutha? Ndakĩma confuse na rĩu nĩ hĩndĩ rĩu gwĩkwega gũkĩra mbere tondũ rĩu thaa ici nĩ ndetĩkĩra kũrũgama na mũrũgamo ũrĩa kĩrĩma kĩrauga. Na nũyũ ũrĩa nyanũrĩte kĩrĩma we. Ngira mũthuri ũcio ndakoragwo na kĩrĩma gĩake. Ndũkĩambe wambe apologize nĩ mafans maku nĩ gwĩtĩkĩra kũmahĩngĩca? Nĩ sorry mũno mafans yakwa nĩ kuma nĩ gũte mwere ati kũgwa. No ũtũgũge na wage kũgwa. Na rĩu kuma rĩu nĩ gũthiĩ na mbere na mũtikariganĩrwo atĩ women rep ũrĩa ũroka 2027 ti ũngĩ nĩ mũtumia ũyũ. Handũ hothe ũkona kĩrembo goka gatiki andũ akwa othe a Nairobi ndamũhoya tu tondũ nĩ mũnyendete mũthure na nĩ mũkuona wĩra ũrĩa ngũkorwo ngĩmũrutĩra itũra rĩa Nairobi. Rĩu mũthuri ũcio ũraigaga ndarĩ na kĩrĩma gĩake nĩ ũkũmũ apologize-ra? Ũcio amba ũtigane nake. Nĩkĩ? Ũcio amba ũtigane nake, ũcio nake kambĩini-inĩ ciake. Onawe ũrĩ kambĩini-inĩ ciaku? Na niĩ ndĩ kambĩini-inĩ ciakwa. Rĩu mũndũ atwarithi na mwena wake na ũyũ ũngĩ atwarithi mwena wake na ndakwĩra kĩama gĩakwa nĩ Jubilee. Kĩama gĩakwa nĩ Jubilee na kĩu nĩkĩo tũrarũmĩrĩra nginya ndagĩka ya mũthia. Rĩu thaa ici rĩu kwa mũhiano andũ arĩa andũ a kũu ũrarĩ mwena ũcio wa one-term matikuona nĩ wakĩmahĩngĩca mũno nĩ wamambetire ningĩ? A one-term kana two-term? Two-term. Rĩu niĩ mũndũ nĩ mecirie kuma wakĩrĩ indo wathi warĩ indo cio ningĩ woka wathama woka mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu nĩ hao rĩu tondũ nĩo marakĩhete na niĩ ndirakĩmaitĩte nĩgetha mahe rĩu nĩ hao kĩrĩa ndĩte matĩhe nakĩo. Rĩu kuma hau niĩ nĩ ndamatangathĩra atĩ niĩ ndĩ wa one-term
mwena wakwa nä kä ama gä akwa nä Jubilee Party tũthi tũgĩthongaga na ũhoro ũcio gũkorwo wĩ mwega mũno. Kwĩna mũndũ ũrandĩrĩria rũiga atĩ roho wa Ngai amwĩra atĩ president ũrĩa wĩho nĩ ũkorwo agĩathana matĩna merĩ. Ũhoro ũcio umĩte kũrĩ Ngai kana umĩte kwĩ mũndũ? Gũgũcokia kiugo-inĩ kĩrĩa kĩa Ngai tondũ gĩkoragwo thĩinĩ wakwa. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ahabu Ngai acirĩire kũmũraga ahũthĩrire anabii 400 akĩmaihũria roho wa maheni thĩinĩ wao, makĩambĩrĩria kũratha makiugaga mũthamaki witũ wathiĩ mbara nĩ ũkũhotana, mũthamaki wathiĩ mbara nĩ ũkahotana. Na hĩndĩ ĩrĩa marathire ũhoro ũcio mauga mũthamaki wathiĩ mbara nĩ ũkũhotana rĩ, hakĩgĩrwo mũnabii ũmwe. Rĩu tũtigarĩtie mũnabii ũyũ ũrĩkũ? 400 ndũĩ nĩ mathiru. 400 nĩ mathirĩte. 400 nĩ mathiru. Tũtigarĩtie mũnabii ũmwe ũrĩa ũkwaria na mana roho. Aya angĩ mararagia na mana Ngai. No nĩ kũrĩ ũrĩa ũgũka kwaria na roho. Na nĩwe Mikaya wa Imura. Na nĩ egũtũmwo. Nĩ egũka tondũ mũnabii atĩrĩrĩ atĩ kamũndũ keho kandathagĩra o maũndũ moru getagwo Mikaya wa Imura rĩ. Tani kagĩrwo nako kaugire kana nĩ ngũthi kũhota. Koguo karehwo rĩ kaugire atĩrĩrĩ mũthamaki witũ wathiĩ mbara ndwĩcoka. Akanengerire rũhĩ rwega biũ agĩcoka akiuga kahingĩrwo na gatikaheo irio kaheagwo maĩ nginya rĩrĩa agacoka. No maandĩko maugaga hĩndĩ ĩrĩa makinyire mbara-inĩ mũndũ ũmwe warĩ wa thiritũ yake agĩikia mũguĩ tondũ mbara ũrĩa mamĩharĩrĩirie magĩkora arĩa mathiaga kũhũra matikinyĩte. No mwakĩrakara agĩikia mũguĩ atekwenda kũmenya kũrĩa ũkũrora wa thiritũ ya Ahabu. Mũguĩ ũcio nĩguo warathire tũrabatara mũguĩ ũyũ. Rĩu Mikai wa mwĩta Mikai wa Imura. Mikaya wa Imura. No ũcio nĩ mũnabii kamũna kũringana na ũrĩa Ahabu akahũthĩtie akiuga nĩ kamũnabii karĩa gakirathaga na gũtirĩ hĩndĩ kamũrathagĩra maũndũ. Koguo we ndeto icio ciaririo hau we nĩ waregana nacio? Nĩ nguga atĩrĩrĩ nĩ anabii arĩa mekĩrĩtwo matũhũhũ. Ũcio koguo ũcio nĩ mũnabii mũhũnu waragia ũguo wĩna matũhũhũ. Mũnabii wĩna matũhũhũ. Mũnabii wĩna matũhũhũ ũcio. We ndũramenya ndũ we. Ona ngĩũka haha no nĩ mũnabii wĩna matũhũhũ. Ena matũhũhũ na towe wiki ũkĩmwĩrĩte. Ona ndaiguire hena nduga. Ũcio na kũrĩa kũhĩtia kũrĩa akĩhĩtirie nĩ kuoya kamero na gwĩka atĩ na kwanĩrĩra. Kũrĩa angĩ arĩa maramũikaria thĩ mataranĩrĩra na kamero meho magana macio mana mamũrathĩire na makamwĩra maũndũ ta macio. Rĩu maũndũ twĩtĩkie rĩu nĩ maũndũ marĩkũ no atigana maũndũ macio mothe menye siasa-inĩ nĩ warumwo kuma wathimũ nacio nĩ warumwo. Ona kwĩ hĩndĩ ndonete andũ makiuga rĩu Ngũgĩ wa Karanja twĩtĩre ũyũ rĩu irumi ici nĩ ciakĩra rĩu atwĩre araigua atĩa. Irumi nĩ ũkũrumwo ũranengagi irumi ta ndubia. He kĩmwe ndarumirwo ndikariganĩrwo. Maigire atĩa? Kĩhana atĩ ndinoho ĩna ihuĩ ya mũtigaire. Na no mũndũ ũrakũruma ũguo? Imagine atĩ ndinoho ya mũtigaire. Ndonire wĩna kĩremba. Imagine. Ngĩakĩnjĩta njagathiĩ tarĩ mũting'oe. No ndũkĩo icio no irio cia mũgendi. Icio nĩ irio cia mũgendi. Ndingĩkĩmaka tondũ ona arĩa marĩ mbere yakwa makĩrumĩtwo. Na ndikĩrĩ ndĩrakinya ona handũ ingĩgĩkĩrwo ithandũkũ ndĩ mũkuũ rwambia andũ atĩ marumagwo na irumia ngandũraigwo gekĩrwo ithandũkũ. Kerwo tutaonana tena. No rĩu we rĩu mĩrĩru nĩ ũkwenda rĩu ũtigane na itherũ rĩu tondũ rĩu menye nĩ atĩ andũ nĩ menye we wĩ mũndũ serious mũno. Na nĩ wĩrĩa ũka haha ũkoiga Ngai nĩ akwamũra na nĩ agũtua mũtungatĩri na nĩ agwĩte nĩgetha ũtuĩke mũtungatĩri. Rita rĩu ingĩ ũngĩũka haha ukiuga ĩhĩ Ngai nĩ aiga atĩ nĩ ngũrũgama gĩtĩ kĩa women rep wa Nairobi. Ndiaugire nĩ Ngai wauga. Kiu nĩwe weĩrĩte. Ndiĩ ndeĩrire. Hau no amba kweheria Ngai thĩinĩ wa conversation ĩyo. Hau twambe tweherie Ngai. Ndaugire atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩrenda gũtuĩka women rep. Reke ngwĩre kĩrĩa gĩatũmire ndĩrirĩrie gũtuĩka women rep. Na merirĩria makwa. Koguo nĩ kwĩrirĩria. Kwĩrirĩria na kwenda. Ngĩrirĩria ngĩenda tondũ mũndũ nĩ kwĩrirĩria eriragĩri kĩndũ na agakĩenda. Wa mbere ũndũ ũrĩa watũmire ndĩrirĩrie na ngĩenda gũtuĩka women rep. Ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩ ciana cia street Nairobi ĩno.
Niĩ ngoretwo na nĩwaigua ngĩheana rũgano rwakwa haha atĩ ngũrĩire street ndĩ mwana ũmwe cũkũra na hau ndoka kũgimarĩra ngĩcoka Ngai akĩhe mũrigo wa gũteithagĩrĩria ciana icio ngĩkora niĩ ciana iria heaga irio tondũ nĩ ndĩũka ngũrehere nginya ma certificate makwa haha maki ma wĩra ũcio no kũheaga certificate certificate kaikĩheanagwo kũ kaitaheanagwo no gũthiĩ gũ print caibai certificate itiheanagwo gwa CBO we ũkaheo rĩu nĩkĩ rĩu ona ndigũkĩruta haha andũ aya njũria atĩrĩrĩ no ũcio kũheaga akahe kĩ kai certificate iheanagwo no nĩkĩ ũhũthagia ndĩũkũthia ndĩrakũhũthia tondũ maũndũ maku rĩmwe nĩ ndĩmahũthagia tondũ rĩrĩ tondũ rĩu nĩ ndĩrathiĩ rĩu ngĩgĩa na nganja nawe na ndĩragĩa na nganja nawe nĩ tondũ rĩrĩ rĩu nĩ ũregire rĩu nĩ ũhetwo nĩ ũgoka nacio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ eke nguonie gũtinda ũkĩnjĩra ũhoro wa no menye na wanyonia haha ũmenye no ũkorwo nĩ gwĩprintĩra tondũ aca no nĩ ngoka nayo no ũreke nyambe nguonie haha no nĩ ngũka nayo ũhetwo certificate cia kĩ cia gũteithĩrĩria ciana icio atĩrĩrĩ nĩ ndĩ website we niĩ nĩ ndĩ website yakwa niĩ mwenyewe ĩtagwo atĩa mũteithia mwega ĩkoragwo kũ ona ĩno akĩrĩ namba ĩyo ĩtagwo mũteithia mwega ĩno akĩrĩ namba ya tiru namba ũranjĩkĩra haya ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ ũngĩona njĩkĩrĩte ĩno rĩ njĩtĩkĩrĩtio kũhingũra bengi ĩno ndĩhingũragwo ũguo reke ngwĩre Ngũgĩ ĩno certificate ũhetwo nĩ ya ĩtagwo atĩa ĩtagwo mũteithia mwega mũteithia mwega CBO nĩ ya wĩno CBO ĩno yakwa ndũĩ nĩ ngoragwo na CBO kuma rĩ Ngai ĩna mĩaka 5 ndũĩ Ngũgĩ ndũĩ maũndũ makwa we gwĩtuaga nyũmba ĩyo ndũrĩ kĩndũ Ngũgĩ reke rĩu ona kĩũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ rĩu nĩkĩo kĩratũma ũtuĩke gũtuĩka interested gũtuĩka women rep ini ngona ciana icio ũrĩa iherithĩkire na ngona nĩ tũtũrĩte tũthuranĩte na ngona gũtirĩ mũndũ ũgĩaga na mũrigo wa kwenda kũnyitĩrĩra then ũrenda gũtuĩka women rep wa street children aca kando na maũndũ macio rĩ kando na maũndũ marĩa ngũkorwo thurĩirwo ndĩ women rep tondũ njũragia atĩrĩrĩ kĩũria kĩrĩa ndĩroragia ũyũ nĩ women rep ehokeirwo gũtongoria ciana cia tũirĩtu atumia na twana tũnini twa tũirĩtu ĩtiguo no ngoria atĩrĩrĩ gũkũ street-inĩ gũkũ rĩ nĩ kũrĩ twana tũu twa tũirĩtu tũnyitagĩrwo kũu o ũguo no ũtũrũmbũyagie tondũ tũtirĩ na hinya nginya wa gũkinyĩra mũndũ ta ũcio mũndũ ũcio oka gũteithia women rep ũcio oka gũteithia rĩ ateithagia andũ acio mena makurubu mena igweta na kĩrĩa na maũndũ maingĩ mũno ciana ici itarĩ mũrori ici ciĩ gũkũ thĩ rĩ ciroragwo no nginya ũtuĩke women rep nĩgetha ũhote gũteithia ciana icio tondũ rĩrĩ ndakwĩra nyamũ ĩno ndĩ na mĩaka 5 na niĩ gũtirĩ wabici ona ĩmwe Ngũgĩ wabici ona ĩmwe thĩinĩ wa itũra rĩa Nairobi itarĩ ndaingĩria proposal nĩ ngoragwo nyandĩkĩte proposal nyamũ ĩno ĩkoragwo ĩndĩte makĩria ma 100 rĩ kĩndũ ndũĩ CBO ĩno ũreciria kũhingũra website nĩ ũndũ mũhũthũ thiĩ Google one mũteithia mwega wone kũu ũrĩa heaga ciana irio thiĩ Google nĩ ũkuona rĩu ĩno yũkire gũkũgũtwĩora mũndũ ũrĩa ũkire gũkũ Ngai rĩu ũndũ ũcio ũngĩ ũratũma ngĩera nganja nawe rĩrĩ gũka haha kuga rĩngĩ niĩ ndathamba rĩu nĩ ndĩra-support thirikari mũtongoria wa bũrũri nĩaheo gĩtĩo rĩu ũmũthĩ rĩu ningĩ nĩ woka atĩ rĩu no ima kũu rĩu mwena wa one term na rĩu ndiugĩte ndakaheo gĩtĩo nĩ ndĩrauga aheo gĩtĩo nĩ aheo tondũ nĩwe tũkĩrĩ nake no rĩrĩ tũgĩkinya harĩa 2027 rĩ mũndũ nĩ atue matua kũringana na ũrĩa ekuona kwagĩrĩire no niĩ
kiama giakwa nĩ Jubilee na ndĩ one term. Ona kiuri ni atiriri wa mbere mundu ure werega kwanirira ukorwo akiehera thini wa murengo ucio etagwo Wangui wa Ngirici na arugama giti kia gavana kuria Kirinyaga county ni twiriga kuona gavana wa Murang'a Irungu wa Kang'ata akiuga ni ima mwena ucio oka mwena wa one term na kiuga ni one term ni turakionera mundu MP wa Kandara gwitwo Njuguna ni arandeire muthenya wa ira mundu ucio ungi wa kana wandirira ni ima etagwo atia ni Miriheze Ndong'u. Ani riwe wa gutarario na atongoria a Kirima ndokirie mucene na ni uhoro wa ma aigua gwa niguo kuhana mutongoria araciri ndathi kuri State House njikaraga ha mwena no riu umenye no iwa mwena ucio ndwithia kuu Daddy ndira agithire itakire ndathio nawe utakire waranga State House na ogwo wigala na ona ritwa riu riothe irere ajira ndoro waingĩra State House na we athio karia thiite manana no kuria mundu wa Ngai mugathaniro mwageithania wega Nindakugeithia muroreri wakwa ninjetagwo Ngugi wa Karanja MC Mũmbui wa mbari ya Marigo nyine ni brand ambassador wa kambuni etagwo Finrad Properties Limited. Ino ni kambuni iria tukora tukimiamukira na murumo munene muno guku kwa the Murio family aria marakwenderia burati cia muigana wa 50 by 100 guku mwena wa Murang'a County. Guku ni kiharu kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Tutirakwira kundu gugukura, turakwira kundu gukurite, kundu gwikiritwo mai, gugekirwo barabara, gugekirwo thitima, mathukuru ona kundu kuingi neighbors aku ni marikitie gwaka. Koguo we urenda gukorwo ugiuka kugura mugunda guku ni kundu already gukurite. Urenderio ciringi 660 660 wagura mugunda guku na warikia kuria immediately ugakorwo ukigira na title imwe kwa imwe. We hau ni wendaga kundu ungi invest, we hau ni wendaga kundu ungiaka, we hau no wenda gukorwo uki-invest na andu a mwanya muno, andu a gora muno, andu metagwo Finrad Properties Limited. Hura thimu ino 0768889923. Once again, hura thimu ino 0768889923. Waranire na CEO wa Finrad Properties Limited. Wigire ngundu onawe ukorwo we aria megutarwo mena mugunda. Twaria hindi iyo ya bunge, hindi iyo ndirakwira aria athure mathiaga na hindi ya aspirant. Riu niki kiratuma mume mwena ucio muke mwena uyu ngitatwire tondu wewe ni ndakia chance ya kugia no mwe aria marathama. Ni ndakwira atiriri ni ndirauma ni undu wa itumi ciakwa nie kiumbe. Ni ndio ya ciangi marauma niki no ni ndirauma ni undu wa itumi ciakwa kiumbe na nie ni ndiraigua atiriri riu ndiganeire ndi mwena ucio na nikio ndiratuire matua nie nyume njuke mwena uyu ungi nigetha hote gukorwo ngitwarithia maundu makwa na mbere. Ta riu ciana icio njagiriirwo gukorwo ngiciria women rep uri oroka Nairobi na nikio ndirenda nyambe ngindirwo heo mutirima wa gutirimia itura ria Nairobi ndue Kenya kenyua mwega ngagwete riu uraherwo muthigi kura urakuhe igathara-ini no urakuhe ya thuri we ogeta thuri Oraigua njetete ihe ni ukaya muthigi ni wa gutirimia Nairobi ti muthigi uheagwo athuri ndakwira mutirima ni hari ngurani ya muthigi na mutirima ndakwira ni nguheo mutirima wa gutirimia Nairobi. Atumia mathiaga na mitirima na ndi mukinyu nyakenyua wa gukorwo ngitongoria itura ria Nairobi na woiga mawira maria atiri mundu ukanduta hau take gucokerie kiuri giki to ni ndirahota ku understand na ni uru muno gucokeria to ni fatie ku understand na rita no ririkana ndi muheshimiwa gitindo kinjokeria mheshimiwa mere wa heze ri mawira ma women rep ni mariku maroka kurutira aikaria Nairobi ni matumia na no nguka kuongerera kiria no nguka kuongerera maundu mangi he maundu maingi muno katiba ya tigire ndirenda mongererwo tondu riria turarora mwana wa muiretu ri niki giatumire kwage gukorwo tukorwo na uyu ni women rep na tukorwo na father rep nigetha father rep ri akaroraga eto men rep kana men rep ria ritwo
arorage ciana cia tuhi haya riu irahinyiririo haya kuria bunge ri kwaragio na githungu na githweri we okaragia na language iriku ka gwikira na gukugutieragio gikunyambe ngutare reke ngwire ngugihe undu utoi andu aria matongoragio ni roho wa Ngai toroho uguo tondu maroho ni maingi andu aria matongoragio ni roho wa Ngai ni maheagwo thiomi njeru no thiaga no rayo rero ndibu no kuigua ndakinya ku bunge igwe githongo kiria ngutorekia tondu roho wa Ngai e iguru ri na to nginya ukiarie tondu gukirira andu matakiaragia ni ona hakiri andu ingi muno mathuritwo hakiri mutumia wathuritwo na guku turukana ona ndoe nginya rugenge o iyo kikwao na ni athiaga akathie ena PA wake wa kutaura uria arauga na koretwo atongoretie turukana muno na njira nene muno riu urenda na wethe mundu agutauragira sandi ndikirathie ndia kwira ndirathoma ni uracokire thukuru no rathoma kothi ni iriku ndathomera kuria kwa Mwai Kwanza urathoma ndui theology ni uratwara bunge aca theory na kumenya kwaria githungu theory ni ureta theology niwe uwi Bere were uri tugurukia gukuroro we comment we ubati uko comedian tigana maundu baria bangi bothe we ikara kwenda wa comedy thutha bere kwagagia gathe riu aragagia bururi riu ni aruga mwena wa tu tabule we mwena wa tabule uguo riu tugwetera ndingi tuigue murugamo ungi waku aca mutire murugamo ungi murugamo uria ndirenda ungi ni gwikirwo haria giti-ini na mungindire hau kwanza ndirenda we tondu we wandehire guku mitandao wambe ucenjie kura kiroko tene ugoka kwamba guthura ukamenya kana ni ukagarura riu uthii ugathura ni Murang'a riu njuri atiriri campaign ciaku urambiriria ri campaign ciambagiririo ni mundu wina mbeca na ndikiri na mbia cia kwambiriria no akwirite irugama wona matari mbeca ni irugamagwo ni kwere marugama but not in Kenya haya ni irugamagwo ona Kenya ni irarugamwo na tareke ngwire ndikana ni wonete andu aria mararugama ite tha ici ndikana ni wikitie bururi uguo maitho ukona o mundu okira akauga ndirarugama gite o mundu okira no ukona mundu ucio serious nginya andu yani utangi serious ati mundu ucio no akorwo akienda agitia gite tondu hindi ya hiu iria nduhu ni hindi iraruta wira riu hinde iria nduhu ni hindi iracienda kuruta wira nigetha hiu iria njugi cio ciconorithio wanyita tondu gutiri kiugo niguo maandiko mauga gikurure giati gikehera hari ibuku-ini riria orie ciugo ciarithio kuma o kiambiriria nginya riu umuthe twi nawe gutiri kiugo gigathenga na gutire kiugo gitagakinyanira riu urathi uria wonaga ni ugakinyanira wothe riu kugwe ni hindi ya hiu nduhu Jesu ariria kiuga acio mari mbere nio magacoka thutha na aria mari thutha mathie mbere riu ithuĩ turatũraga thutha riu tuthie mbere na waya me mbere macoke na thutha itu nigetha tuthie tutongorio Mheshimiwa women rep Mheshimiwa wi mwega coming women rep wa Nairobi 2027 na ndireire andu memenyerie kunjitaga ritwa riu matigane na uhoro wa miri muno nigetha ngikinya gutuika kiria matikanoke kunji uri cinaga Jessica ni na ki ndire gia kumacina ona niyo mariheaga nduthi tugakua tukuhura campaign kwanza na nduthi turithiaga ndoa tu ndoa no niyo na campaign iria nene muno ndirenda kwamba gwika ni uria ngomba gwiciria uhoro wa ciana icio cia street uria turi marugagira uria mibango we thi urugire ciana cia street tigana uhoro wa ite to nginya urugire ciana cia tu tondu cirugire miaka 5 urari na giti
Aca ndirarĩ na gĩtĩ no rĩu ndĩrenda maikare wega makĩria moguo tondũ Kĩbakĩ arĩ kuo rĩ ciana icio na itiorũraga Nairobi kaĩ kũu maikaraga gwathire no nĩ ngũragia kĩũria gĩkĩ na nĩ njũragia athikĩrĩria mũkanjĩtĩkĩra ngamũria ciũria ta ici atangĩũrio na kunja mĩrĩ nĩ ũkoragwo na kĩongo kĩega aca ndũkoragwo Ndo nĩ ũnjũragia ũguo maita maingĩ aca ndirĩ nĩkĩo ndĩrenda gũtongoria Nairobi tondũ ndirĩ ndingeragia kugio kira kirakugio wa mbere karĩ kĩongo kĩega gacoka ngecia kawĩ mũharu aca niĩ hakũharaca ndirĩ mũharu dry spell nĩ rakũgia yo angire nginya ngĩmenyera na ũhoro ũcio nĩ wangire meciria makwa mambĩrĩirie meciria maku nĩ gwetha mbeca rĩu thaa ici nĩ gwetha ngire nginya ngĩtigana nayo rĩu ngiuga atĩ ngehinge chapter ĩyo we ũthiĩ ũndũ ũngĩ thiĩ ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ tondũ ndagĩtinda dry spell-inĩ ndigũkĩgũrũka kwĩna maũndũ maingĩ mũno rĩu no ũrenda gũtuĩka mũhunjia kana tuonyere gũtuĩka mũhunjia ũrĩa Ngai akwĩra nĩ ũgatuĩka mũhunjia nĩ watiganĩirie reke ngwĩre mĩbango ya Ngai ĩkoragwo ĩ mĩagĩrĩru mũno igũrũ rĩ mĩtũrĩre itũ we ndũĩ kana Ngai arandwara mbunge nĩgetha ngamagarũre tondũ andũ acio matũrĩtio nĩ maheni na hongo ngathiaga ngamaheagĩra ũhoro wa Ngai kũu nĩgetha Ngai amagarũre tondũ kũu ũrathiaga kuoya mbeca icio nĩkĩ nĩ wĩra ũrarutĩire icio ndĩrarĩaga atakĩrĩ hongo ndĩrarĩaga nĩkĩ ĩrakĩrĩ hongo yake mũndũ eragwo atĩrĩrĩ rĩa ibia ici mũhagũre mũndũ wĩtagwo fulani rĩa ibia ici mwĩke ũũ rĩa ibia ici mwĩkie mũndũ ũyũ nja niĩ ti hongo ndĩrathiaga kũrĩa niĩ ndĩrathiaga kũrĩa mbia citũ ndathiĩ kũu ngwerwo mĩrĩ ena mũndũ oigire wa confessire kiuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda Uhuru ahe security tondũ niĩ ngũcambia ngoma nginya akuĩ we security yake ndĩrenda kũigĩrwo ũgitĩri mĩrĩ araiga ndenda ũgitĩri mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ ũgĩtengerio nũ akĩenda kĩ no ngũgĩkwo hĩndĩ njĩrĩga kũhũrwo ngarutwo nguo nĩ ndakwĩra no wakũhũrire twarĩ na irũngũ Nyakera gũgũthiĩ atĩa tũgathiĩ ngera irũngũ Nyakera atĩrĩrĩ wĩtĩkie nĩ ndutaga wĩra ũyũ ngera irũngũ Nyakera atĩrĩrĩ kwĩna ciana ndĩraruithĩtie cia street niĩ ndithembe wĩra thirire ũkamaruithithia no ti kũmaruithia ti gũkĩmatwara makarue na nĩ ndakwĩrire ndaheirwo mbia nĩ Mwai wa Jesus Wina mũtungatĩri bishop nĩ aheire o tũbeca we ngĩcoka rĩrĩa ciana icio ciendire kumĩra rĩ ngĩetha mbeca ngĩaga ndetha mbia ndaga rĩ ngĩkora irũngũ Nyakera ngĩmwĩra ciana ici nĩ irenda kumĩra na rĩu hamwe na ciana iria ingĩ ciothe ndĩrenda ndĩmacokanĩrie no ndirĩ indo cia kũmarugĩra irũngũ akĩnjĩra tiga kũmaka thiĩ mũthondeke kũrĩa gũkũrugĩrwo tũgĩthondeka harĩa cukuru wĩtagwo Kĩbũrũ tũkĩruga haha ũrorete Mathare reke rĩrĩ njũkĩre njuge atĩ nĩ ndĩratuĩka imeni rep wa Kanairo na kwĩna andũ kũihũrĩte andũ ũguo ki gũtakimenyeka ciana iria ciarĩ kũu no tangĩakĩmenyire niurie ciarĩ nyingĩ tũtiagĩte andũ 10,000 ndĩyo iruga rĩarĩ inene 10,000 urutĩte andũ no nĩ wamenya ũhoro wa 10,000 nĩ kuga atĩa ndĩna ciana 7,000 thaa ici iria njoithĩtie ibandĩ njũria atĩrĩrĩ do you have an idea ya andũ 10,000 nĩ kuga atĩa ndakwĩra ndĩna ciana 7,000 cia street iria njoithĩtie ibandĩ tiga rĩu na maũndũ macio mangĩanga ma 10,000 3,000 nĩ cingĩaga nyonete ciana 7,000 ngoithie ibandĩ acio nĩ arĩa makinyĩtie mĩaka ya ibandĩ yacio angĩ thuru ũcio ũngĩ ũkoragwo hau haya wakĩna andũ 10,000 nĩkĩ njĩtĩkĩre kwarĩ na andũ 10,000 kwarĩ na andũ 10,000 na ũkamarugĩra irio njũĩ Nyakera nĩ ekuona ũhoro tona ndiakĩrĩ ndĩ wiki twakĩrĩ andũ aingĩ ti niĩ ndarugĩte ndakwĩra ciarugithĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ aya andũ 10,000 makarugĩrwo okay kwarugĩtwo irio nyingĩ mũno rĩu nĩ gwacokire gũgĩtũmwo andũ aya wĩiguaga metagwo goons arĩa marokĩrĩra hĩndĩ ĩyo ndũĩ tugaga kĩama no one term hĩndĩ ĩyo kĩama rĩ tũrauga no one term gũgĩtũmwo andũ mokire makĩingĩra ndakwĩra mbara ĩrĩa twahũrirwo ngũgĩ nginya we nĩ wahũrirwo urauga kũhũrwo kana kũinũka nũi ũkũrutwo nguo ciothe ĩni ndeto icio kaũ utakĩmenyire
Ni amara kuruta nguo. Yacio mokire. Rorio ndaragio wapi Teje. Ngamoria nĩ ndũ ĩyo. Teje nĩ ndũĩ. Ati nĩ thimũ. Kwa Munyakare ndakoretwo ndĩmĩikĩtie ta makona ũrĩa ndainũkire na thimũ. Irũngũ Nyakera gũtirĩ thimũ inũkire nayo. Ciairwo ciothe. Na nĩ aya maramũhũra nĩ nguni. Nguni cia tũhũrire mbara. Rĩu rĩ meciragia hithĩte thimũ na gũkũ nguo-inĩ. Nguruarĩ-inĩ. Nguo ikĩng'aũranio ngĩrutwo. Warutwo ciothe. Mũthuri ũngĩ akuga oi mũtikamũnyite. Rĩu ũgwati ũrĩa warĩ ho nĩ mĩinũkĩre. Tondũ rĩu ndokire ngĩkabwo ũguo ngĩgucio ngĩtwarwo na nja. Nduthi ĩrĩa yonirwo nĩyo yanguire. Tatara we nduthi igũrũ wĩ nũi. Rĩu gwathire atĩa kĩremba warĩ nakĩo? Ngũrutĩtwo nguo kĩremba gĩgatigwo. Ngũrutĩtwo nguo kĩremba rĩu warĩ nduthi-inĩ wĩ ndũi. Mũndũ wa nduthi nĩũkũmũnyita. Amwĩraga atĩrĩ twakinya na hau mbe. Ngĩra kagoti iharũkie. Ngĩrengerwo kĩgoti ngĩharũkia. Ngĩmwĩra ũthiĩ ta kũrahĩa. Nginya harĩa tũrĩona handũ tũngĩona ona cuka. Ndĩhumbĩre. Agĩgĩthiĩ tũkĩona handũ ngĩkĩgũra gacuka. Ngĩkĩrigica. Ngĩmwĩra ndwara nginya mũciĩ. Rĩu rĩ niĩ ndetha ndĩroria arĩa tuma nao atĩrĩrĩ. Rĩu tondũ thimũ nginya cia Irũngũ itiraingĩra rĩ. Rĩu nĩ na. Yaku warĩ nayo? Yakwa rĩ ndũĩ rĩu yarĩ na ngari ya ũrĩa ya Irũngũ. No ngari ya Irũngũ nĩ ĩkũhotete kuma. Nĩ harĩa rĩu ngari ciumaga mbere. Mũnene oke aingĩre nĩgetha ĩthiĩ. Rĩu hau ekwenda mũnene ekumagĩra tiho hahingĩirwo gate mwambĩrĩria kũhũra. Na we mũkuma na mũnene? Ĩĩ tũtigũkiumanagia. Incoming. Akĩrĩ niĩ ndehete kĩrĩa kĩu gĩothe. Ona ndathiĩ tu tamu rĩ. Irũngũ Nyakera akĩmakire mũno. Ndigũkuo nĩ message iria nyandĩkĩire hau. Amakire. Anjũririe nĩkĩ mĩrĩ gĩa kũnyita. Nĩkĩ gĩathiĩ na mbere. We nĩ ona tũragũrũkĩte ũgĩthi mwena ũcio. Anga nĩ ta ndĩragũrũkĩte no rĩu. Mĩrĩ we wĩnde to nyingĩ mũno. Rĩu nĩ wagĩũka mwena ũyũ ũngĩ. Oka mwena ũyũ ũngĩ. Na rĩu kũu nĩkuo ndĩ. Na kũu ndirauma. Tũtindĩkane nginya ndagĩka ya mũico. We wathikĩrĩria ground tondũ we nĩ ũragĩthikĩrĩria nĩ ndindaga oro haha ngĩka tabarĩra rĩ. Ũraigua ground ikiuga atĩa? Ground gũkũ kĩrĩma matirakiuga no one time. Marauga no one time. Gũkĩrĩra andũ angĩ ndĩona makĩmwĩra kũrĩ ona andũ a two term rĩ we nĩguo. Kana nĩ marahenia mũthamaki? Ta mahũtĩte aci. Ng'aragu ĩramagia. Kuora nĩ ng'aragu ĩratũmaga warĩrĩre. No ng'aragu. No ndũngĩkiuga ndũnagĩteithĩka matukũ mau ũragĩthire kũu. Ndingiuga ndinateithĩka. Gũteithĩka ndateithĩka mũndũ witũ. Ndateithĩka. Kũu rĩ ona korwo nĩ mbeca rĩ kũu ndingĩraumire. Wenda kuga atĩ we no ũtige mbeca? Ti mbeca atĩ ndĩrauga ndĩratigire. Niĩ nĩ ndĩrenda mĩthingi yakwa. We ndũrĩ ũranyita kuma kĩambĩrĩrio ũrĩa ngwĩrire atĩ niĩ nĩ matua makwa niĩ mwenyewe ndĩratuire. Mbeca karĩ cigana mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ. Mbeca nĩguo ndanetha mbeca nyingĩ rĩ no ngĩtindage hau atĩ tondũ wa mbeca ndinde ngiuga ũndũ ũrĩa ndĩramenya atĩ o rĩndĩ ndũngĩhotekeka. O ũrĩa ũramenya atĩ ũndũ ũyũ ndũngĩhotekeka ona ũngĩgũrũka. Rĩu ndĩramenya atĩrĩrĩ. Rĩu we nĩ wanoga kũhenania. Niĩ ndĩraikara mwena wa one term na kĩama gĩakwa nĩ kĩu ndakwĩra Jubilee na rĩu nĩ gũthonga. Nĩ kũrũnga bara. Rĩu andũ a two term moke tũng'ethanĩre. We ikaraga mwena wa comedy. Niĩ nĩguo ingĩkwa advice. Ũka mwena wa comedy. Ũkawĩke tabarĩra. Tondũ rĩu menye atĩrĩrĩ, wĩra wakwa nĩ gũkwĩra ũhoro wa ma. O toguo nawe wona ume mwena ũrĩa ũngĩ kana kĩ, ngwĩra ithuĩ rĩu nĩ ndikorwo mwena wa two term kana mwena wa one term. Ngoragwo ndĩkĩrĩ oro hau tondũ mafansi makwa othe nĩ makĩrĩa mwena ũyũ. No nĩ ngĩthikagĩrĩria andũ arĩa marakiuga. Aca onawe ikara mwena ũmwe tiga gũtinda. Njikare ũrĩkũ?
Ikara mwena uyu witũ wa one term. Na ũkĩkĩama nĩ Jubilee twatinda ũkĩũria nĩ ũtirĩ siasa nyendaga niĩ ndikarũgama gĩtĩ ũrona kĩrĩkũ ndienda siasa Asa ti niĩ wĩra wakwa tu no gũikara haha ũguo thikairie maũndũ ma andũ na maũndũ marĩa Ngai akĩhete. Gwakinya hĩndĩ ya gĩthurano ũgathurana. Ndakinya hĩndĩ ya gĩthurano niĩ ngathurana, ndarĩkia wĩra wa gũthurana ngagĩthiĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩngĩ ya kawaida. Rĩu rĩ kĩndũ kĩmwe ngwenda gũgũtara mũno rĩ, gũtuĩka mũthũngũ aigire atĩrĩ, if you do not know where you are going, any road shall take you there. Ũguo ndoiga atĩa? Aca njĩra ndwagĩthomete gĩthũngũ mbere yakwa. Ndoiga atĩrĩrĩ, if you do not know where you are going, any road shall take you there. Ũguo nĩ kuga atĩa? We njĩra ndokĩnjũria atikora mũndũ ũtamenyaga kũrĩa arathiĩ rĩ, ta rĩu ko ũkĩrira ndũramenya kũrĩa ũrathiĩ rĩ, kũrĩa barabara ĩngĩagũtwara no kwĩ ĩngĩagũtwara, atĩ barabara yothe o kũrĩa rĩu barabara ĩrĩa ũkũnyita nĩyo ĩgagũtwara kũu ũtoĩ kũrĩa ũgathiĩ. Rĩu koguo niĩ nĩngwenda gũkwenĩka njiguĩre atĩrĩ, rĩu nĩ ũgũbatara rĩu ũcagũre, rĩu ũmenye rĩu nĩ njĩra ĩrĩkũ ũrenda kũgera, ũmenye rĩu ũmenye andũ aya nĩ magũtrust nĩ magũthikagĩrĩria, nĩ mekenagio nĩ mũndũ wĩna mũrũgamo. Ta rĩu ngona ta mũndũ ta tũgĩragwo atĩ nĩ kaba ũhiũhe kana ũhore. Ogo nĩ tarĩ kwa mũhiano, let me take two example of two people. Andũ ta rĩke hũthĩre Kimani Ichung'wa na hũthĩre mũndũ ta ũũ ta Riggy. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Riggy nĩ one term throughout na ndaracenjia. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Kimani Ichung'wa nĩ two term na ndaracenjia. Rĩu nĩkĩenda ona we no ũraiga kĩrĩkanĩro kiuga atĩ nĩ kaba ũhiũhe kana wĩke atĩa kana ũhore, nĩgetha rĩrĩ ũmenye kana nĩ gĩtĩ ũretha, kana nĩ dry spell ũrakũgia, kana nĩ mũtwe mũthũku, kana nĩ kĩ, ũmenye kana nĩ CB ũrenda kũrũmĩrĩra, ũmenye kana nĩ comedy ũka kũjoin tũkũhingũrĩre channel ya comedy waragie kũu wiki. Maũndũ mau wamenya rĩ, maũndũ maku mothe nĩ mekwagĩra. Rĩu kĩrĩa kũhĩtagia rĩ, ona ti maũndũ macio mothe ũraria, nĩ rĩrĩa ũgacemania na andũ arĩa metagwo oragi acio. Rĩu ndakuga ndĩ ũmwe wa kĩoragi gĩa kĩoneki. Mũragi wa kĩoneki ũngĩgacemania na thũ ya kĩoneki kĩrĩa wĩna no ni akĩrĩ gũgũtara ndĩragũtara. Kũu ti ta gũtara, nĩ ta kũnina ciugo iria ndĩraria hinya na kuona ta itabatiĩ gwĩka ũguo. Tondũ kuma rĩrĩa tũtũire nawe haha ũngĩanjĩrire ũkĩambĩrĩria mĩrĩ we wonekaga wĩ comedy. Rĩu kuma hau rĩ reke twĩre atĩrĩrĩ andũ aya reke tũkũhingũrĩre studio. No niĩ thaa ici rĩ, niĩ thaa ici ti comedy ndĩnaguo, nĩ matua ndĩraigua nduĩte makwenda gũtuĩka women rep. Ingĩkagwa rĩ nĩ ngoka tũthondeke studio yakwa. Ni ũthikĩrĩria ndĩrakwĩra nĩ atĩrĩrĩ, ni ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ wĩikare thĩ wĩte mũcemanio, gũtirĩ cira ndagũtuĩra. Aca ndĩ sawa. Kũu wĩ sawa gũtuĩka women rep. Ni ndĩ sawa. Na rĩu kuma rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kwambĩrĩria kũruta wĩra ũrĩa ndĩraruta. Koguo ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ũthurĩte. Yes. Niĩ ndĩrenda kwanza mũno gũteithia ciana cia street. Congratulations mheshimiwa. Diego kwendithĩria wega thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ gĩa kũrũgama women rep thĩinĩ wa Nairobi. Congratulations na Ngai arogũteithia na akũhe favor na maũndũ maku mothe makwagĩrĩre. Na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Thank you so much Mary. Na confidence yaku na gwĩtĩkĩra you know the confidence itself na gwĩtĩkĩra gũkiumĩra nĩ wega. No niĩ rĩu woni wakwa nĩ ndikĩna woni wakwa na we nĩ ũkĩna woni waku. Nĩma. Na no tũkwenda gũtĩana ithuothe, let's respect each other. Na nĩ njũĩ nĩ wonetio rũkũngũ nĩ andũ gũkũ, ndĩrona andũ magĩkũruma. Nĩnumĩtwo mũno. Ona rĩu kwanza tiga ũguo maugaga atĩ anga nĩ supportagwo, anga nĩ njĩkaga atĩ. Nĩ ndĩreka press conference ĩngĩ nene gũkĩra ĩyo. Ũkamĩka rĩ? Press conference nĩ ngũmĩka next week. Ya kuga officially. Ya kuga niĩ ndĩ wa kĩama kĩa one term. Koguo already wamba kũ break la news gũkũ. Yeah. Atĩ ndĩ wa one term na nĩgetha nginya andũ arĩa marani supportaga abunge angĩ marani supportaga a two term nĩgetha rĩu mamenye rĩu kĩũndũ kĩu nĩ gĩathira. Meherio ũteithio wao. Angeo nĩ yathenga ũthamaki ũcio nĩ wacoka na thutha wakwa rĩ. Mamenye mĩrĩ rĩu nĩ aingĩra kĩũndũ-inĩ kĩngĩ. Na rĩu thaa ici ũguo ndĩrekaga press rĩu ngamba kũhorera, no ndĩrahoragĩra nĩ kũrumwo. No press iria ndĩrakĩona gorethaga andũ atano. Ni ekae ngugi
kugika ukoragwo hana kenjuri atiriri kai maundu ma kai maithe tingionaga kiria kugewe kagira kai nie njikagira maundu ku nithe ndimonaga guku social media ukona ki tuhe ndonete wina atumia atano gika pressure ni andu atano wari na igana aya ni urauga ni atano reke nguonie au na titi kiria chani kuonie iyo ndari hora we ino ani igana Ike tutare nawe. Aya. Ni tutare nawe. Ambo twambe tutare. Ambo tutare 1 2 3 4 5. Aya ari ti press twekaga nao. Aya ni uria mungiuga ati ni tuhurwo mbica. Aya ni atongoria. Ni atongoria a kiria aria ngorete thurite official. Wewe kama thura. Kai wanguge. Arakiama kiu. Ora batainginyite 10. Asa matingiiganira kiria-ini. Mbica irewe ndukindikire na kamera. Ini oria maigana. Wirorere mundu wa Ngai. Mbere ni uri njiraga no wega no ngugikerera ngiye ni wega na Ngai. Uri wona mundu wirutaniirio. Ni ukirutaniirie. No na nguo ici. Riu nguo icio cia UDA gutwara ku. Tukuhe andu a UDA. Kana wikomage nacio. Ndingikoma nacio ndikarote. Goro turikiririe riu ndiwageria muno muthi. Wakora muthenya uri itari mwega muno no. Nindacokia ngatho we mwiroreri wakwa na ciugo icio uraigua tukiaria haha uguo niguo kuri na ngugi ni ndimwendete muno tondu ni mutari wakwa ona waigua hau ngimwira ni mutari wakwa ni akoretwo akinjariria muno ona behind the scene akoragwo tukiaria nake muno akanjariria akanjira miri ungirumirira ungiko no kwagirire na nindiracokia ngatho ni inyu mukoretwo na mukinyumiriria na eroreria kwa murio family ndi ndona mundu wa guku unumaga ningenete muno ninyo aria moragia ati miri wathire ku miri ko tauga gondu ni ndauga na ndauga atiriri kiama ni ndiracenjirie na ni one term na ngarugama na kiama kia Jubilee na ti gete kingi ndirenda gete kia women rep itura-ini ria Nairobi na no ngukorwo ngithie na mbere na maundu maria njikaga woranji ndorera hau ni turugagira ciana cia street haria muthurwa na githurai gia 45 na ndirahoya uteithio ungihota kungurira mutu kiria giothe Ngai witu angiguteithia gukorwo ukinyitirira nakio o tugithiaga na mbere na gwika maundu maria tureka tondu kiugo kiugaga ate muteithio wa mutheni ni Ngai agwatagia ngwatio namba yakwa ni 0722854429 0722854429 wongienda kwaranĩria nayo niĩ wongienda kuni support na njĩra o yothe ona wongienda kwaria unyongerere ciugo makiria moguo ndiraria Ngai witũ arokũrathima na gwĩke wega ndacokia ngatho we ungienda kumubandie ke campaign cia women rep wa Nairobi no ngene muno na ungithi mwena wa website twetaga muteithia mwega CBO ni ukongora kou ungirumirira maundu macio mothe ni ukuona uria twika aya thi mwena ni arageire website ri wera website wabegeire ri ina mwaka na Facebook ndetaga miri wa Heze Ndung'u na TikTok otaguo miri wa Heze Ndung'u kou uguo ndorera ni ukuona wira uria ngoretwo ngiruta ese ari okuo gwiciria ari okuo mutirigaine Ariko no ndiramuona akiina ndramumisi andu areko Mwira I love you babe karenga nyamu ici tuinuka ndo ni guoretie rukungu no kuagwo ni gucoka ni ngwira ugatiga maundu maingi muno kuagwo ni gucoka mundu ndarumbaga ruciu tondu rui ruciu rugaguciarira ki aria gugaikara Ngai niwe uwi tondu Ngai niwe gukoragwo na mibango tutingihota kumenya no riu kwa ihinda riri ketombe twari no we nguri ni atiri we ndumisa mundu ngigwita ka babe kwa ini akuhere gutu-ini uguo ukomeri uguo agwite ka babe I love you ni baby iria njititwo ri although kuhoreria bogota eno no Ngai no akirutire wira burere muno na tamaka ndikoragwo ndi mu no ngiteka kunithira ucio wambia kumwanirira guku ndingikwanirira ni kiria tamaka ndikoragwo ndi muru ngugi
nĩ ciĩtagwo circumstance nĩcio cikoraga mũndũ cio ciangorire no ndikoragwo na kawarĩ na hormonal imbalance ĩyo na nĩyo ĩtũire ngia mĩaka yothe thank you very much. Gũthiĩ thondeko mũndũ athiĩ ũkora ndagĩtarĩ korwo ĩna hormonal imbalance ndĩmuonete araiga atĩa no ndĩrathiĩ ngĩagagĩra. Although it is highly recommended kuonana kĩmwĩrĩ nĩ kũregiritaga moods cia mũndũ ndikwenda no ko rĩngĩ nĩ dry spell nĩ ĩratũma tigana yo nĩ ndware kũrĩra ndwara niĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩa women rep ndũranyita ũrĩa ndĩrauga ndĩranyita ũrĩa ũrauga nĩũngeragia mũno nĩũngeragia. Thank you very much. Gacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendi waku. Tuma na Mĩrĩ wa Heze twĩna kambuni ĩtagwo Fineland Properties Limited nĩ tũrendia mĩgũnda kũrĩa mwena wa Murang'a County kũrĩa Kĩharu kwa Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro na ĩkorwo hena mũtongoria andũ mabatiĩ ku inspire nĩgetha mahane take toguo ndĩiga ũngĩkaigua twagweta kwa Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro menye kwĩna barabara ya rami kwĩna thitima kwĩna mathukuru mega kwĩna mathibitarĩ mega kwĩna maĩ nginya ma kũrĩma so tutirakwĩra atĩ gũkũ atĩ ũrĩa ũtinde ũkĩenderio mũgũnda ũkerwo atĩ anga hena barabara ĩkagera haha ngakĩ ciothe rĩu ciĩ kũu tũrara ũcio mũgũnda ũcio Saturday no Fineland Properties Limited na tũkwenda ũkorwo ũkĩgũra broti kũu ũguo warani na CEO wa Fineland Properties Limited Mr David gwĩtũkĩra 0768889923 waranĩrie ũkorwo wĩ amwe arĩa megũkorwo makĩbuku broti cia mbere broti rĩrĩ mũigana wa ciringi 650,000 tondũ nĩ kũndũ gũkũrĩte na nĩ broti ĩno nĩ sure bet maũndũ maku mothe marũmbĩtwo na njĩra njega taitũ nditũ nacio warĩkio kanengerwo nĩgetha maũndũ mothe makorwo me mega. Phone Prince ndiage gũtwarire nĩ wandwarire ũkũndwara kũkũngi Phone Prince ũkiona mũndũ etagwo John wa Phone Prince na no tũrathiĩ na mbere gũkĩrĩria andũ thimũ kũrĩa gwa Phone Prince mũndũ wothe ũrenda kũgũra thimũ legit wathiĩ gwa Phone Prince na thimũ cia mĩthemba yothe tablet cia ciana speaker cia bluetooth maũndũ macio mothe nĩ tũrũmbũĩtie na njĩra njega mũno twĩna igongona rĩtagwo Big Voices rĩu ko rĩgĩũka igongona inene mũno kuma kũrĩa gwa Phone gũkĩrĩa gwa kĩrĩa gwa Phone Prince Big Voices okay Big Voices nĩ kuga atĩ Big Voices nĩ aini arĩa ngũthi magacokanĩrĩra makainĩra nona andũ arĩa metaga TJNZ millennials ĩyo rĩu matũthitũ-inĩ kũu tũthathai tũkene mũno na na ningĩ rĩ mũini wĩna mĩaka igana Mĩrĩ ndĩrakinyiri 40 60 40 bafu ciũria atĩrĩrĩ 60 40 wewe wĩna mĩaka 40 ndakwĩra ndĩrakinyiri mĩaka 40 ũrona niĩ ndĩ warika nau mũhu aya thank you tuara ĩndĩ wengi Murega njĩtagwo David Ndogo na niĩ CEO wa Fineland Properties Limited tũramũrehera project ĩretwo Genesis Estate Project ona ingĩona ta waikara Ngai no ũgoka Kristo augire nĩ thĩ gũtũthondekera wĩikaro na warĩka wĩikaro ũcio nĩ agoka gũtũiyĩra atatũgĩrĩte ri ũyũ mũgũnda mwega ũyũ haha ũke tũikare haha ũke wake your retirement home mũciĩ waku akĩra aciari aku na wĩikare na thayũ gũkũ rĩ nĩ kwa Fineland Properties Land Limited. Thank you. Niĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC na niĩ ngetwo Apostle Ibu wa Kayole. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ gwa Fineland Properties Limited kũrĩa tũrakwenderia broti cia mũigana wa 50 by 100 50 by 100 wona nĩ maũndũ marĩkũ wona gũkũ wa mbere gũkũ ndona kũndũ gũkũrũ kũndũ mũndũ angĩaka retirement home mũndũ angĩakĩra aciari ake na mũndũ angĩgũra thũgũrĩ mũgũnda ũyũ akawendia. Asante. Kwĩna maĩ kwĩna barabara kwĩna thitima o ti mũndũ wakĩte na gũkũ rĩ nĩ Kĩharu constituency eni gũkũ nĩ kwanyu nĩ kwa guka wanyu kwa Njoguo Kĩharu constituency wĩgũrĩre broti cia mũigana wa 50 by 100 at 660,000 hũra thimũ ĩno ya Fineland Properties Limited 0768889923 ũke wĩgĩre mũgũnda gũkũ onawe ũkorwo wĩ amwe arĩa magatarwo marĩ na mũgũnda gũkũ na tũmere atĩrĩrĩ ona ũngĩona Ngai ta aikara no agoka. Asante. Mwetere no ataragĩũka rĩ
Oyo mugunda. Oyo tĩri. Thank you. Asante.